Nĩ kĩrugũri gĩa ceceni njerũ ya ũthuthuria na ũthaitĩri wa mĩtitũ nĩ rũhonge rwa ũkũria wa mĩtitũ kana Kenya Forestry Research Institute na ĩrĩa ĩrakwo taũni-inĩ ya Rumuruti thĩinĩ wa mũgũnda wa eka 24 ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari ya Laikipia County. Ceceni ĩno ĩgĩtanywo gũka na kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti cia Samburu na Laikipia. Na kuona mĩtitũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũhuka kumana na ũtemi wa mĩtĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, andũ magĩcina makara. Ceceni ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũhe aikari a gũkũ mathomo megiĩ ũthaitĩri wa mĩtitũ na ũrĩa mĩtitũ ĩngĩteithĩrĩria harĩ gũkũria biashara ciao na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na miti ambayo tunapanda pia nasa zetu itakuwa ikihusika na mambo ya miti hata hii ya matunda, ndio tu combine mambo ya uhifadhi na pia mambo ya watu kuweka pesa kwa mfuko, ili wananchi wetu wakadutura Rumuruti na kwingineko waweze kujulishwa na kufunzwa zile aina ya miti ambazo wanaweza panda katika maeneo ambayo iko na jua kali na aweze kufaidika. Gũkĩrĩ ũguo, ceceni ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari a gũkũ, na ikundi kana andũ kĩũmbe nĩ morĩtwo kwĩyumĩria nĩguo kwamũkĩra mathomo ma ũrĩa mangĩhũthĩra mĩtitũ gwĩkũria. Tunauliza vijana wetu wajiunge kwa vikundi, tutawasaidia tuwafunze mambo ya kupanda miti, na hata vile group kama za youth group, za women group, hata chief wakitengeneza nursery zao tutakuwa na wao pamoja. Katika hii mradi iko na nafasi ya ajira kwa vijana wetu na akina mama na vikundi mbalimbali, kwa sababu ya ile nursery wanatengeneza pia inaweza wapatia mapato. Ĩno nĩ ceceni 13 kũhingũrwo icigo itiganĩte cia bũrũri na itanyĩtwo kũhe taũni ya Rumuruti riri mwerũ, kuona nĩ gũcangĩra na njĩra nene ũkũria-inĩ wa mabarabara, maĩ, thitima na mangĩ maingĩ. Kameme TV, njĩtagwo Ithera wa Gĩcohi.